amwiroreri na fans ciothe cia kinyanya njetagwo Dan ni ni ucio mwigua kinyanya akigweta kuma UK I'm a great fan to the talent that God has given kinyanya tondu talent ya gukena ni talent njega muno ona ni kwiragwo that laughter is the medicine to the soul and it has no side effects kuuriria mundu egukenia kana ugakena undu ucio ni mwega tondu ona ni kwiragwo no ngagirira muturire ndamenyire kinyanya kindu 5 years ago muthenya umwe de Facebook ngionaga clip handu ari taundi akendia CD ciake na njira iria endagia nayo akiinaga igacucu karaina na riria ndonire ngiona oh who is this upcoming talent then wa bururi witu wa Kenya na munidirikanaga mutumia wakwa nainukaga mucii ngimwira tathii wira wana wa Kenya mucii wira my brother ajaririe CD ciake ndeno tondu this guy will go far this guy you go far na nima ni athire na akinjariria na agiuka na CD icio and I had a great time watching all the songs and I give this guy you go far na gaya gira ola thimakira kiheo kiu na toge promote niguo ndiraririkanaga muthenya unge kiheo kiu no ta kia muthuri unge ukoragwo kuri America wetagwo Tyler Perry unge gugu ni ukuona Tyler Perry no Tyler Perry nake actaga etagicucu kia America akiita character itagwo Madea. And this guy has gone from levels to levels. Actually, the last 2 years or so, Nyara he go to the studio nene muno kule Atlanta, Georgia. Eta wa Tyler Perry Studios. Nikuwa dota Oprah Winfrey, vinamaisi siyo the muanaga, nikuwa nige siya siyo siri ya akta gerolewu. Because it's very modern. Na igihoya magutota mau. O magutata magutodo maakta godo mwe. Gaya gira ola adhima kenyanya wiko. Ona ke ate akinyerebo agikinya ate no akoro ena maundu manene ta mau kana ta studio teo ate ona ndo akenya ni kumarithiaga ku record so that's my prayer so undu cio ngigwendaga kuga ni drive na occasion ya ruracio na riria drive na occasion ya ruracio tondu ni ndathiete kwa mutumia lita ringi mbere ni ndiraririkanaga muthenya mahinda maria athuri macokire kuingira nyumba nigetha manegociate andu aria the all the matigitwo haha nja ni matigirwo makegaga ya makiboeka angi makianji guthie ona angi mandumagira text makinjira ni nyonire thiage ni tugukiaria no ndathire ni undu ngi ni kuboeka tondu ona andu aria ngiringi mwatigwo hau ni wakigua andu othe ni ageni ringi ona mutiwaine kuguo hau niho ndaririkanire kiheo gia kinyanya na ngimuhurira thimu ndiri guku UK ngimuria atiri murata wakwa ndina occasion na he occasion ino ndina yo ni hakinyaga handu hakagia na gap kana hi no uke ofirire gaps icio na gukenia ndu kana ku entertain ageni akwa unfortunately kana fortunately akijira ndiri available that time no ndina mwanake igi gutumira o hau ngiona ngoro itari ya uiru ngiona ngoro itari ya uiru na ngiona ati ona ngai ange amurathimete akagia na overflow ndarenyitiria kirathimo giki ari o wika ni aragitambia gikinyere ona acio upcoming akinjira ndina mwanake upcoming witagwo njege nake aktagataga kaguka no onake ni agoka na ndagakuithia no na riria ndapikire ngoro ya kinyanya ona ndiendire kumwira ati ndumiraga clip ka njege nigetha nyonekane ni akta wega ngiuga ni ndetekania na uhoro ucio na nima liria occasion yako ya kinyire na njege agiuka magiuka mena mutumia wa kinyanya tondu ni okoragwe manager wake igongona riakwa it was lively na nginya ona thaici ndirahura ndirahurite thimu mucii ndirahura thimu ukaigua ciari akwa makinjira nima ikongona riria rirega muno na kaguka kau ni gathekiria ndu muno na uhoro ucio noguo turaririkana ona tukiona video tugakiririkana uria kaguka kau kagaikire occasion ye very live na ndiramwira ni mona athuri magicoka kuma nyumba marikia negotiation ciao magicoka gukanja ningi andu othe mari ha gutire mundu wathiite tondu andu othe matindire hau me very entertained kuguo ndu uria ngwendaga kuga ni fans ciothe ya kinyanya ungigakorwo na occasion ona teo ndirari nayo kana occasion iyo yothe reke andu maikare makenete and these are the right people to contact na ona ndukaneciria maita mere andu a diaspora wakorwo na occasion teo wenda kunyita kinyanya talk to me and I'll connect you to him na ndungituika it will be a unique occasion
kugo ngai wa mwe wa murathime na mweke wega na nitwahoera upcoming talents iria shira rise up they know afro bi to Kenya sithio na mbere kugashira otogwo ciana na guku mafrori manja tuonaga make promote the talents ciao na sikagashira to heights and levels ona utangihota gwiciria ngai amurathime na mweke wega thank you.